Wanatuua journalist. Nemwe ya rithathi ĩrĩa ĩrarathukirio andĩki a mohoro kuma kaunti ya Nakuru marĩ wĩra-inĩ wao wa kũmemerekia igeria rĩa kũnyitwo kwa ũrĩa warĩ seneta wa kaunti ya Kakamega Cleophas Malala, ũrĩa ngari yake ĩrarigicĩirio thutha mbere na miena nĩguo ndakaingĩre thukuru wa mũingĩ wa Lions kaunti ya Nakuru. Bulieni nataka kuenda bana. Ama mniambie nimefanya makosa gani kuandika mchezo wa kuigiza? Ambia DCI yao wafungue barabara. Mimi niende. Wanasema wananiarrest kwa nini? Wamefunga barabara kwa sababu yangu. Aragerera maya mothe nĩgũkorwo andĩkĩire thukuru wa airĩtu wa Butere muthako wa ngerekano ũrĩa wonekete kũhiũhia matũ thirikari-inĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa ũraruta mbica ya ũrĩa gũkoretwo ũtongoria-inĩ hoka nĩ kũhinyĩrĩrio kwa mũingĩ na kũhũthĩrwo kwa hinya mũkĩrũku. Igeria rĩa ũrĩa muthako ũcio ũtegũkinya maitho-inĩ ma mũingĩ ukiyumeria wa gatatu hwaini. Lakini sasa shida ni kwamba wanasema hakuna rehearsal. Wamekataza watoto kurihas kule ndani, wamewafungia kwenye nyumba. Hii ni demokrasia gani? Watoto wa shule wanashindwa hata kurihas. Na hii mambo yote imetoka State House, haijatoka mahali popote. Ni instructions. Nimeuliza officials wananiambia wamepewa instructions from State House kwamba hakuna kitu hiyo play inafaa iperformiwe kwa ile njia ambayo haitaeleweka. Bana. Wacha tu. Bakini tu. Wacha. Ndachoma gari yenyu. Nĩguo matikoe Malala kinyitwo, maobitha borithi maronekana magĩikia ndogo ya gũita maithori thengia wandĩki a mohoro kũmera me wĩra-inĩ wao o tao. Acha fanya hiyo pia ni nzuri. Hiyo pia acha tengeneza. Na thutha wa kuona igeria rĩao rĩa kũmekĩra heho mahorie kamera rĩtiraruta wĩra. Marian. Wanarushia journalist gas. Si gas. Makongerera morũrũ ma ndogo ya gũita maithori. Ũũ atĩ waya gwĩciria nĩ itoi marang'ethanĩra nacio kumana na mĩtuthũko. Piga huyo. Watch out. Guys, we need to move. Ũndũ ũrĩa ũtigĩte andĩki aya mohoro matarĩ na mũmateithia o tiga gũthiĩ na mbere na wĩra wao amu marekwo maya mothe marĩ moko-inĩ marĩa magĩrĩirwo gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere kũmagitĩra, no nĩo marĩ mũhari-inĩ wa mbere gũthũkangia kamera na kũiga mĩoyo yao hatĩka-inĩ. Tirita rĩa mbere hinya mũkĩrũku kũhũthĩrwo gũkiria mũingĩ na andĩki a mohoro ũtongoria-inĩ wa President William Ruto. Kĩũria kĩnene arĩ rĩu hihi mekũrĩra kũ na meke atĩa? Nĩ ũhoro ũkũmithĩtio nĩ rũhonge rwa borithi rũkiuga andĩki a mohoro nĩ mabatiĩ gũtĩo wĩra-inĩ wao na arĩa mekũnyitwo na mahĩtia ma kũhũthĩra hinya mũkĩrũku na kwagagia andĩki a mohoro nĩ mekuoerwo ikinya rĩrũmu rĩa watho rĩrĩa ũthuthuria ũrĩkĩtie kwambĩkwo. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Njenga wa Wambui.